Ngine. Kũringana na gavana wa kaunti ĩno Jeremiah Romulukani, nĩ harĩ bata wa thirikari kuongerera ũteithio wa irio iria ikoretwo ikĩheanwo kaunti-inĩ ĩyo, amu kwaga ũguo ihinda-inĩ rĩa ciumia nini ciũkĩte ciana nyingĩ nĩ igũtorio nĩ ng'aragu. Mtusaidie sisi, msaidie watu wetu, because the situation we have on the ground is very alarming. I think there is an urgency to really look at these issues, but more importantly now is really the life-saving measures, because we can see. Kũrerĩkana makĩria ma aikari 500,000 a icigo ngũrani nĩo marabatara ũteithio wa naihenya kaunti-inĩ ya Turkana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Kũngĩ nakuo aikari a matũra ma Mbirika Kajiado ya mũhuro rĩu maracũngĩrĩrio kũgũra maĩ ma mahũthĩro mao ma o mũthenya na nginya ma kũhe mahiũ mao na thogora wa igũrũ. Makaĩte makiuga ũndũ ũcio nĩ ũramahatĩrĩria kĩmũhuko, na amwe makinyĩte handũ nginya magatiganĩria mahiũ mao ũguo magakua. Mũtũngi wa rita 20 ũrendio ciringi 100. Rĩrĩ arĩa matarĩ na ũhoti wa kũgũra maĩ nao maracenjania maĩ na mahiũ mao. Aikari mwena ũyũ rĩu marahoya ũteithio nĩguo gũthara mĩoyo yao hamwe na ya mahiũ mao. Rĩrĩ ng'aragu ĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria kaunti-inĩ ngũrani, aikari a matũra ma Mbirikani marĩa mahakaine na nyanjara cia nyamũ cia Tsavo na Amboseli na gũthiũrũrũkĩrio nĩ irĩma cia Chulu kaunti-inĩ ya Kajiado magũmĩirwo nĩ nyota mũnene, wagi wa maĩ ũgĩthingithia mĩtũrĩre yao hamwe na ya mahiũ mao. Aikari maroha thabarĩ nda ya gwethera mahiũ mao ũtũũro, no kũrĩa maĩ maya maronekera marendio na thogora wa igũrũ, ũndũ ũrĩa ũhinyĩrĩirie aikari na makaremwo nĩ kwĩnyotora hamwe na mahiũ mao. Unakuta nyumbani na naweza kulala siku 3-2 hivi bila kula, kuoga juu ya shida ya maji. Wale watu wanauza maji hapa ni wanabodaboda. Hii mtungi ya lita 200 inauzwa shilingi 700. Tukitoka huku tunatoka zaidi ya kilomita 18 tukiendea maji, ambapo tunauza lita 20 shilingi 100. Hapa Chulu Hills hakuna maji. Unategemea mfuko yako ndio ukunywe maji na ng'ombe ikunywe maji. Nyota ya maĩ tũngĩtia arĩithi a mahiũ hathara ĩtangĩtarĩrĩka rĩrĩa aingĩ ao matiganĩirie mahiũ mao kũragwo nĩ nyota nĩ ũndũ wa ũkunderi wa mĩhuko yao. Ng'ombe nguo ciaraganĩte mwena ũyũ ingĩ ikĩremererwo nĩ thabarĩ ya gwetha maĩ. Amwe a ene mahiũ macũngĩrĩirio nĩ gũkũrania mahiũ na maĩ nĩguo gũthara mĩoyo ya magana ma mahiũ maya. Saa hii imebaki tu hizi kidogo kidogo tu unaziona, lakini ng'ombe saa hii tu tuna inang'ang'ana tu, tunailetea unga. So hapa saa hii bila unga ng'ombe isurvive. Na wakati tunapeleka ng'ombe sokoni hata inakufia njiani kabla haijafika kwa soko. Tukisimama saa hii 60% mpaka 70% ya mifugo zimekufa kwa sababu ya njaa. Mwĩhoko wa aikari rĩu ũrĩ gĩkundi-inĩ kĩmwe gĩtarĩ gĩa thirikari kĩrĩa kĩranyagia maĩ matũra-inĩ ma Lemasusu, Lenkaji, Ingirigi na Chulu, ĩndĩ maĩ macio maramateithĩrĩria o hanini, aikari magĩtia ũteithio makĩria kuma kũrĩ thirikari nene, thirikari ya Kajiado hamwe na andũ a wendi mwega. Kwa asilimia kubwa tutategemea sana wahisani ambao kuja kutusaidia, tukiongojea bajeti ambaye supplementary budget hivi karibuni ambayo itakuwa, tukitafuta pia suluhisho ya kudumu. People need water, the wildlife and the cows need water, and there's also a very big need of food. We've been to the villages, people are sleeping hungry. So we wish to ask you and to let you know that there's a lot of need here, and we'll really appreciate every effort that you put in place. Kaunti ya Kajiado nĩ ĩmwe gatagatĩ ka kaunti 30 kũrĩa ng'aragu yakĩrĩirie, na rĩu aikari matigĩtwo makĩrorera mahiũ mao magĩkua, magetigĩra thikũ igũka ũtonga wao wa mahiũ gũkorwo ũninĩtwo nĩ ng'aragu, akorwo mĩtaratara ya narua ndĩkwarirwo kũhĩtana na ũgwati ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kuma Kajiado tũkĩingĩria kaunti-inĩ ya Narok kũrĩa gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩheanĩte ũteithio wa irio kũrĩ aikari a itũra rĩa Lepolosi na Rosura Majimoto thĩinĩ wa kaunti ya Narok. Gĩkundi gĩkĩ gĩa Caravan of Hope kĩheanĩte irio cia mũigana wa ciringi 300,000 kũrĩ bamĩrĩ ici iria ihinyĩrĩrĩkĩte mũno makĩria nĩ ng'aragu. Itũra rĩa Lepolosi wadi-inĩ ya Narusura Majimoto kaunti-inĩ ya Narok ya mũhuro nĩ itĩna rĩa mathaa merĩ ũrĩ na ngari kuma taũni ya Narok, na waikia ritho kĩrĩa ũratũngana nakĩo nĩ ũmũ wa mĩgũnda na ithaka, amu gũtirĩ gĩtigarĩte ona kĩngĩrĩo nĩ mabiũ. Kanitha-inĩ wa ACK wa Pelosi kuria uteithio wa irio ũraheanĩrwo turacemania na Mary Topoti nyina wa ciana inya agĩtwĩra atuĩkanirie thabarĩ ya kilomita 10 gũka kuona kana nĩekũbatithia uteithio wa irio one gĩa kũbe ciana. Na nimetembea kilomita kama 10 ndiposa sasa nikaweza kufika hapa, kwa maana kiangazi yenyewe imetuangamiza. Tumeshindwa na maisha kwa sababu ng'ombe wanaangamia pamoja na watu, shida ya maji naye. Hapa nikitoka nitafika saa 2 ya usiku. Aikari maitura riri marauga gwakiriria kwa ng'aragu kumatigite mari na mwiboko ati andu a wendi mwega nimekumakuatha na uteithio mwiria maundu mebereirie makiria. Siku hizi yote tamu yote wanaenda shule bila kukunywa chai, lakini wakati nimesikia hata niko na jirani wangu na ndio huyu anasimama hapa akaniambia harakisha, lakini njoo ukuja mtu kuna msaada kwa kanisa yetu. Gikundi gitari kia thirikari kiuikaine ta Caravan of Hope kiugite makiria ma aikari 100,000 mari ugwati-ini wa ng'aragu vamwe na mabio mao matura-ini maya. Viongozi wetu wanaweza tumia makanisa na vikundi za cooperatives na hizi vikundi zingine kusaidia watu ndio chakula iweze kuwafikia wote, na ndio tumelete kwa leo, na hii ni mwanzo tu, tutaendelea mpaka siku ile tutaona Mungu ametukumbuka. Sasa tukaona itatubidi kuamka kusungumuza juu ya hiyo, kufikia marafiki, what you call like-minded friends, tukaomba chakula juu ya hawa watoto. Familia nyingi wamekosa chakula na hata kulala bila hata kula chochote. Na katika hiyo hali tumeweza kuangalia kama kanisa la ACK Narok pamoja na Caravan of Hope. Tumepata nafasi ya kulisha zaidi ya watu 200 na tunashukuru Mungu ya kwamba wote wamepata chakula. Kiumia kiu kirathirire thirikari ya Narok nirabeanire uteithio wa irio wa mucere na mboco gukirikana irio ici ti njiganu cia kubunia aria magumiirwo ni ng'aragu matura-ini maya. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Ucio niguo ũgwati ũrĩa ũrĩ kuo wa ng'aragu, na ũngĩgĩkorwo hakuhĩ na mũndũ ũtarĩ na gĩa kũrĩa mũririkane na gĩa kũrĩa na nginya gĩa kũnyua. Tũrĩranĩre ithuothe tũkamba twĩkire ũkinya hau tũkinyĩte, na twacokereria tũkũmenyithia imwe cia riboti iria ingĩ tũrĩ nacio. Na tũgĩcokereria Bunge ya Senate kwanjia ũthuthuria wa kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩa kana karĩa gathecirwo na theci mũtwe. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. New and improved Omo with a new look and unbeatable stain removal. Omo, unbeatable stain removal. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Kama Isaiah Wilson, Isaiah Meke. Natoka hapa Taito. Nafanya kazi ya nyumbani. Na kitu yenye nilivutia kwa hii Shabiki, niliona wengi wakipata hiyo zawadi, ndio sababu. Nilikuwa na kula mshahara 5,000 Hiyo pesa itanisaidia hata kununua pia shamba. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Wĩ mũrĩmi wa ngũkũ na nĩ ũretha ũrĩa ũngĩgacĩrithia ũrĩithia na wendia waku, ndũgatangĩke rĩngĩ. Nice Hatch Incubators twĩna anja yaku. Twĩna incubators cingĩkua matumbĩ kuma 56 nginya 5,000 na thogora wa thĩ biũ nĩ ciringi 13,000. Oho no wĩgwatĩre indo cia incubators, macini cia gũthondeka irio na indo ingĩ cia ũrĩithia wa ngũkũ. Ningĩ nĩ twendagia tũcui twa kienyeji twa kuma thikũ 1 nginya mweri 1 na thogora wa kuma ciringi 100 nginya 240. Nice Hatch Incubators, improve your farming. Top Care Laws Kenya iliyo kambuni ĩrĩa harĩ wendia wa buroti na ũheani wa title deed na noyo kambuni ĩrĩa tũgũtakagĩria warĩha 100,000 wake hau hau. Oh yes, ũguo nĩguo kũrĩ amu thutha wa kwendia Juja phase 1 2 3 nginyagia phase 34 gũkũ tũrĩ nĩ phase 35. Mũgũnda ũyũ tũgwĩkĩrĩire perimeter fence nayo gate nĩyo ĩno naguo cogorare tuthiĩte thĩ tũgathiĩ thĩ nginyagia 595,000 only. Tũcerera Ruiru town kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũithi. Nĩkũ ndanakuona ona rita makandaona ta nguonete takiona ũthiũ ũcio ti mũgeni naniĩ. Ndacemania na kamadamu kangĩ haha kauma gũkũ. Reke ngwĩre niĩ nyonete ũhoro ũkangua ta mbathi. Nĩ ũrahĩtia. Wĩkĩre kĩratũ gĩakwa tũkobi tũu ũrathiĩ we ndiũĩ tũkuma kĩ. The Great Oasis Nanyuki mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo nayo na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu tũgekĩra marking fence nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Twacokereria oro rĩngĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga nĩ areganĩte na mogarũrũku marĩa mendekithĩtio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza rũhonge-inĩ rwa ũngania wa magoti. Odinga augĩte nĩ egũtongoria Kenya kũregana na mũbango ũyũ angĩkorwo mũingĩ ndũkũheo mweke wa kũruta mawoni mao. Odinga arĩtie arĩ hamwe na atongoria angĩ arĩ hamwe na Kalonzo Musyoka igongona-inĩ rĩa mathiko ma nyina wa gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa mwena wa Mumias ya Irathĩro. Wakati wa kampeni kulikuwa na ahadi nyingi zaidi. Tunaleta pesa ya hasla, kutakuwa hakuna riba. Ile nyingine ni mambo ya bei ya mafuta, bei ya unga. Sasa mimi nataka mpate mimi mwaka moja. Walisema nikiweka Biblia chini itarudi chini. Sasa yale yote umaji, lakini ushuru huwezi kupandisha bila wakilishi wananchi kuketi chini na kuongea. There must be also public participation. You cannot just rise up one day and say we are going to increase NSSF, NHIF bila wabunge kujadiliana. No taxation without representation. Tukisema wananchi wa Kenya bado wanaumwa, wanalia, ni ukweli mtupu. Tusije basi tukajaribu kupaka paka, tukaweka polite language. Walio kwa mamlaka sasa hivi, please do not weaponize food. I repeat, don't use food distribution as a political weapon to help you gain some mileage, because this is a time for you to reach out to these suffering Kenyans. Na mimi nakuuliza, mkitembea hapa, mtembee hapa Kenya, mtembee pamoja kama viongozi wa Azimio, because we need an effective opposition in this great country. Thutha wa Travis Maina, mwana ũrĩa wathecirwo na theci mũtwe gũkuĩra thibitarĩ mũnene wa Kenyatta, ũmũthĩ nyina wa Travis nĩakinyirie mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ agĩetha kĩhoto kĩa mwana wake kũrĩa ũthuthuria wambĩkĩtwo. Nyina wa Travis atarĩirie thabarĩ yake ya kuma thibitarĩ wa Thika Level 5 nginya thibitarĩ mũnene wa Kenyatta agĩethera mwana wake ũtungata. Rĩu arendekithia maseneta mahanyũkie ũthuthuria kuona augĩte mwana wake ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 2 nĩ angĩahonokirio korwo nĩ mamwamũkĩrire thibitarĩ matakũgonderera wĩra-inĩ wao. Tuweze kupata majibu mwafaka kutoka katika hospitali zile za KNH Thika Level 5, wakuu katika kaunti ya Kiambu, wasimamizi katika hospitali ya KNH, ndio ili iwe funzo na mfano kwa madaktari ama wahudumu ambao wanazembea katika kazi yao. Level 5 hospitali kuu inatakiwa iwe na ICU. Level 5 inatakiwa ikuwe na neurosurgeon. Level 5 lazima ikuwe na madaktari wakuu. Mimi nasema kupitia nyinyi the health committee mpate kusaidia wale Wakenya wengine. Kũngĩ nakuo nĩ gũtumũkĩte ngarari cia mũgũnda itũũra-inĩ rĩũĩkaine ta Ngitharane Ndeia thutha wa mũtumia ũmwe kũmomorerwo nyũmba yake na kũrutũrwo mũgũnda-inĩ ũrĩa aratũire aikarĩte. Aikari itũũra rĩrĩ marenda thirikari ya Kiambu kũhĩtũkĩra obici ya MCA wa Ndeia gũtarĩria ũrĩa arĩa maraingatana megwatĩire mĩgũnda ĩno na ũrĩa maheirwo taito na mũingĩ ũtũire ũĩ ũcio nĩwe mwene mũgũnda ũcio. Aikari a itũũra rĩa Gĩtharane Ndeia nĩ maumũrũrũkĩte gũtetera mũtumia ũmwe ũrĩa ũrokire gũtharĩrio nyũmba yake nĩ andũ mataramenyeka, magĩkũĩra nĩ ngucanio ya mũgũnda ĩcũngĩrĩire gũthario kwa nyũmba yake harĩa mũtumia ũyũ araikaraga. Kinya metha ndacũthĩrĩria nja, ndagwatia thitima ya nja, ndona hena nĩ thigari na ngari ciarĩte raini ciuma thigari ta 20. Ndokĩra ndahingũra ndera mwanake wakwa ndũkarĩrie andũ acio we ume, ngĩhingũra ũguo thigari nĩ ikũingĩrĩte mũrango. Niĩ ndakiuma, niĩ ndoima gũtirĩ ũndũ ũngĩ mekire no kwambĩrĩria mambĩrĩirie gũtharia nginya ũrĩa ũratharithia. Kũringana na Josephine Njeri, andũ aramenya mamwarahũrire kĩroko na orĩo mamũtharĩkĩra na kũmomora nyũmba yake na gũthũkangia indo ciake ciothe. Njakanĩte mĩeri niĩ ona gũcinĩrwo ndĩmũcinĩre mĩeri 3 niĩ ndikomaga. Ingĩũria atĩrĩrĩ, thirikari itũ gavana wa Matangi etĩkĩre kumĩra tondũ ũmũthĩ ũyũ ona ndirĩ na gwa gũthiĩ kuma njikĩrie indo nĩkuo ngũikara tondũ baba ndangĩrĩ mũgũnda. Aikari a gĩcigo gĩkĩ gĩa Gĩtharane maraũkangia ũyũ umanĩte na mũgũnda wa mũingĩ kwĩgwatĩrwo nĩ itang'a, rĩu makĩenda thirikari ĩingĩrĩre nĩguo mathĩna ma mũgũnda ũyũ gũkũ marũmbũyanio namo. Eyumĩrie oke atwĩre atĩrĩrĩ, kũrathiĩ atĩa tondũ twĩ nduma-inĩ, na wa kerĩ tondũ twĩ nduma-inĩ rĩ, mũtharia wa nyũmba ĩno rĩ nĩma nĩ mũndũ na nĩ mũciare ta ithuĩ, okĩte atĩa nĩ tũngĩrambĩte ningĩ cibũ witũ atwĩte baratha atwĩre atĩrĩrĩ, haha he mũgũnda wene na nĩ wagairwo na tondũ tũtikĩ twakĩona cabĩa gũkũ rĩ, nokĩo mũtumia aragĩte na hinya wa gũikara handũ harĩkũ wa gũikara kĩhari gĩkĩ gũkũ guothe gũtirĩ ndona kwĩna mĩtĩ gũkũ guothe kwĩna mĩtĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ ene ona ndũngiuma na kũu ũke ũrĩme gũkũ ona niĩ ndĩ gũkũ tũtingiuma gũkũ. Na hĩndĩ ĩrĩa twaiguithagio nginya nĩ MCA atwĩra cia ici cio mĩgũnda ĩno yothe ithuĩ na ithuĩ tũgakĩenda tũkĩmenye atĩrĩrĩ, aya magaĩirwo gũkũ rĩ magaĩirwo na njĩra ĩrĩkũ, taito icio rĩ marutĩirwo kũ na mahereirwo kũ, tondũ ithuĩ tũtũraga gũkũ twaciarĩirwo gũkũ rĩ tũtirĩ twaciona. No marenda maheo taito cia mĩgũnda yao iria cirĩgĩte kũrugũrio nĩ president wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta itũũra-inĩ rĩa Ndeia nĩguo ngucanio iria ikoretwo ikĩyumĩria ikinye mũthia. Mayũka makĩanjia gwatũratũra makĩrĩmaga kwarĩmwo rĩ nĩ gwatuĩkire ĩhĩ we ũndũ ũngĩhota gũkora ũndũ ũcio wa Njenga no woigire akorwo mũndũ no one we okorwo nĩ ciana ici ingĩaka rĩ kĩhari ti kĩa ti kĩa mũndũ na tũgĩtũrĩa tũgĩte ti kĩa mũndũ ona tiga nguona tũronire kĩhandwo mĩtĩ tũrakĩmenya hihi nĩ kĩneane rĩ Ĩkũringana na na mũtumia ũyũ agĩaka haha rĩ, arĩ ona right ya gwaka. Ũyũ agĩteithio gĩthana nĩkĩ kĩririkanwo gĩũke kĩrogo mũndũ wothe wĩ gũkũ, tondũ na neighbor ciakwa iria njũĩ tũrigainie hau ciacio ciĩragwo cina marĩtwa merĩ, na warora mũndũ ũcio na nĩ mũtheni kũngĩrwo ũranyona niĩ ndariĩ niĩ ndarigagwo ekũrutũrwo rwathiĩ ha. Rĩu kumanagia na kwagagio kwa arĩa matarĩ na title deeds cia mĩgũnda yao itũũra-inĩ rĩrĩ, aikari aya marenda thirikari ĩingĩrĩre nĩguo gũtarĩria ũrĩa arĩa maramagagia mahotete kwĩgwatĩra mĩgũnda ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩtharane, Ndeia, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na tũgĩcokereria aikari a Kandara kũria marĩkĩrio thibitarĩ wa Bildad Kagia nĩguo mateithĩke na motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20K na permanent disability cover ya 100K kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Have dudus taken over your home? Nimepata vitu tamtamu. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When dudus strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. No agũkũ, no agũkũ. Tũrakũnyita ũgeni mũkawa-inĩ wa Bantu Africa Resort and Spa ũrĩa ũrĩ barabara-inĩ nene ya marũa ya gũthiĩ Nanyuki. Ũyũ nĩ mũkawa ũrakũhe motungata ma kĩrathi kĩa igũrũ, makĩria ũkaũkenerere intercontinental cuisine, ona wĩcanjamũre na kahũa ũtangĩtigithia. Karuge wega ũtinde ũkengete mũthenya mũgima. Ũkawĩyonere bar and lounge itũ ĩrĩa ĩrĩ mĩthemba yothe ya kĩnywanji kĩrĩa ũngĩenda, nacio room cia gũkoma nĩ theru na cia kĩrathi kĩa igũrũ. Twĩna rumu cia gũkomwo nĩ family ona cia honeymoon. Oho tũrĩ na hall cia mĩcemanio, onawe ũkĩte na twana twaku, kwĩna swimming pool, ziplining ona water rafting games. Ũyũ nĩ mũkawa mwega harĩ we ũkĩte na family yaku na icera rĩa gĩbiacara. Bantu Africa Resort and Spa. Come in as a guest, leave as a family. Golden Dreams Land and Properties Limited twina ngatho tũgĩkũngũĩra mĩaka 2, nĩkĩo tũrakũnengereria mbũri waigithia na ithuĩ project-inĩ citũ nĩcio Malindi Precious Gardens ĩrĩa ĩrĩ o ndagĩka 45 kuma Malindi Town, hakuhĩ na iganda cia cumbĩ ta Kensalt na Malindi Salt, na thogora nĩ ciringi 120,000, ũkabuku na ciringi 35,000, ũkegĩra mweke wa gũthiĩ site visit na ndege. Kana Matu Shani Gardens ndagĩka 15 kuma Matu Town na mita 200 barabara-inĩ ya Ekalakala Ekatini Road, bei nĩ ciringi 210,000 cash kana ciringi 230,000 ũkarĩha na installment, na thogora ũyũ nĩ hamwe na title deed. Kuona broti nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Kambuni ĩno ya Maridadi Motors rĩ, tũkoretwo twĩ nao kuma 2018 nginyanagia na ihinda rĩrĩ. Rĩu nĩ ndĩrona nĩ mĩaka 5 ĩrathiĩ. Niĩ ũrĩa ingĩra andũ arĩa maritaĩte ta niĩ, handũ ha gũtwara mbeca handũ hangĩ, amba ũcitware kwa Maridadi kũrĩa marĩkũrĩhaga maciaro maku o mweri o mweri, na gũtirĩ hĩndĩ maceragĩrwo nĩ andũ ehokeku kuma mwaka ũcio tũkoretwo twĩ nao nginyanagia na mũthenya wa ũmũthĩ. Aranĩria na Maridadi Motors kũgerera 0798000111 kana ũroke wabici-inĩ rũciũ harĩa Ridgeways, Kiambu Road, kũng'ethera Total petrol station. Ũgende karĩa thithino ene. Na nĩyo ĩranyitirwo ĩkĩiya matomoko. Oikare tira andũ mebangire tene ira ciana ciaku tũkarigĩre yakwa Mũribe wa ndori yaku ndakũrehe kũrĩ aya aya nĩ a ithuĩ twĩtagwo Zani Properties Limited, kambuni yũĩkaine na wendia wa mĩgũnda. Haha tũrĩ nĩ Salama hakuhĩ na address ndagĩka 15 kuma Thika town, na ploti ici thitima na maĩ cirĩ o haha hakuhĩ, na tũrendia na thogora wa 650,000. Tũcerere ofici-inĩ citũ Ruiru, Eastern Bypass, Capital One Plaza, first floor, kana tũhũrĩre thimũ 0711 082 526. Zani Properties Limited, kũigithia na tĩri ti gũte. Hĩndĩ ĩyo Priyanka uma gũkũ nyonire ta mwĩna thĩna. Hihi hena ũndũ ũrenda kũnjĩra mwĩna thĩna? Angĩkorwo nĩ twahikanirie ona mbeca citũ nĩ ciĩtĩkĩrio ciĩke kĩhiko cikorwo ciĩ kĩndũ kĩmwe. Ndauga mũtigane na ndarama icio na mume. Nĩkĩ mũreka? Ndauga mume. Karina tigana na ndarama ĩyo na ume na ihenya. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Nĩtwacokereria oro rĩngĩ tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Mũingĩ wa matũũra matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara nĩ ũtarĩirie ũrĩa mathĩnĩkaga magĩthana na motungata ma ũgima wa mwĩrĩ amu gũtirĩ thibitarĩ nene ĩmakuhĩrĩirie. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, morĩtie thirikari ya kaunti ya Murang'a na thirikari nene kũmarĩkĩria thibitarĩ wa Bildad Kagia ũrĩa wanjĩrĩirio mĩaka 10 mĩhĩtũku na nginya ũmũthĩ ũyũ ndũrĩ warĩka. Thengia wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara gũthiĩ na mbere gũkũra na andũ kuongerereka, amwe maugĩte thĩna mũnene ũmagũmĩire nĩ wagi wa thibitarĩ njiganu na iria nini ciĩkuo itikoragwo na motungata makinyanĩru ta wagi wa ndawa. Ũndũ ũyũ ũmacũngagĩrĩria gũthiĩ thabarĩ ndaya gwetha motungata ma ũrigiti kana gweterera kambĩ cia ũrigiti ũtarĩ marĩhi, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩmaritũhĩria ũtũũro. Andũ aingĩ nĩ maragĩte gũthiĩ thibitarĩ tondũ mahinda mothe kũratuĩka gũtirĩ na ndawa, na magacoka makagĩa na ũkĩa mũingĩ mũno thĩinĩ wa mĩhuko yao. Rĩrĩ ũndũ ũcio wa thibitarĩ ithuĩ tũthiaga Kandara, na rĩu rĩ ona harĩa mũrĩmo nĩ tũtengete kĩwanja haha Kaguthi, nĩ tũtengete kĩwanja kĩnene mũno tũngĩhota gũthondekerwo gwakĩrwo thibitarĩ. Morĩtie thirikari ya kaunti kũmarĩkĩria thibitarĩ wa Kandara ũrĩa wĩtanĩtio na njamba ya kũhũranĩra wĩyathi Bildad Kagia na kũmakĩra thibitarĩ ingĩ matũũra-inĩ kuona kũrĩ na ithaka cia mũingĩ itahũthĩkaga. Thibitarĩ wa Kandara no watuirwo no kĩheo rĩtwa Bildad Kagia Hospital na ũtuĩke level 4 nĩ wageretie no handũ hakinyire ũgĩkwama, na ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩ agenda itũ ya thirikari ĩrĩa tũgũthiĩ gũtura ya Kandara gĩthurano gĩagĩkinya tondu tũngĩnyihia thabarĩ cia gũthiaga Thika kana gũthiaga Maragwa, andũ aitũ makĩrwo thibitarĩ ĩrĩa yagĩrĩire Kandara, ĩyo ĩgũkorwo ikinya inene mũno. Marĩtie hĩndĩ ya kambĩ ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi ĩrĩa ĩtabanĩtio nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Raphael Kome Foundation mwena wa Gacarage-inĩ. Mĩcuma ĩno nyitĩte haha ya gũthiĩ nayo ko nĩ kũgũra nĩ makĩria ma 4,000, nĩ tuge nĩ ya 5,000, na niĩ ndingĩrahotire kwĩyonera, koguo nĩ ngatho ngũcokia nyingĩ he Ngai na ndĩmũhoere Ngai. Ĩĩ mũndũ wothe wa wendi mwega rĩ no ndĩmũrie akaririkanaga andũ a mawathe o ta ũũ Wakĩome atũririkanĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ngwatanĩro itarĩ cia gĩthirikari na iria irũagĩrĩra ihoto cia marĩa matũrigicĩirie hamwe na nginya ũrĩmi wa ũndũire nĩ cianjĩtie gũthomithia mũingĩ matũũra-inĩ mawatho ma ũgai wa mĩgũnda nĩguo mataũkĩrwo nĩ njĩra ngũrani iria ingĩhũthĩka gũcenjia ũrĩmi na nginya kũgitĩra rĩera na marĩa matũrigicĩirie. Ngwatanĩro ici makĩria ũguo irenda andũ ethĩ na nginya atumia kũheo mweke ũiganaine na arũme harĩ ũgai wa mĩgũnda mĩnene ĩrĩa ĩhandagwo mĩtĩ na nginya kũrĩmwo nĩguo kũgĩe na bũthi wa irio. Meharĩrĩria-inĩ ma mũcemanio mũnene wa kĩmabũrũri ũrĩa ũtanyĩtwo kũhuanĩka mweri wa 11 wĩgiĩ ũcenjia wa rĩera na kũramata marĩa matũrigicĩirie, ngwatanĩro citarĩ cia gĩthirikari nĩ cianjĩrĩirie gũthomithia mũingĩ matũũra-inĩ kĩhoto kĩgemaine na ũgai wa mĩgũnda na ũrĩmi mũkinyanĩru nĩguo gũthingatithia ũcenjia wa rĩera na thutha gũkinyanĩria na kũgacĩrithia ũrĩmi. Iwapo wataanza watakuwa wanakutana kwenye huu mkutano, waweze kuwa na yale maono ya kukumbana na mabadiliko ya anga kwa njia ya uwazi, wakuwe na ile kitu tunaita kwa lugha ya Kimombo deliberate effort ku combat climate change. Kũrũmĩrĩra gũthũkio kwa rĩera kumana na kũingĩrĩra marĩa matũrigicĩirie, ngwatanĩro ici irendekithia andũ ethĩ na atumia kũheo mweke ũiganaine wa kũgaya na kwandĩkithio kwĩgwatĩra mĩgũnda o ta arũme nĩguo mahote kũmĩtungatĩra na gũkinyanĩria ũrĩmi ũrĩa ũngĩthingatithia mawatho ma kũramata marĩa matũrigicĩirie. Investment nyingĩ nginya iria ũngĩka mũgũnda-inĩ atumia kana arika matingĩhota gwĩka ũguo tondũ mĩgũnda ti yao, nĩ ya athuri. No tũrenda kũmamenyithia kwĩ sheria iria ciĩkuo Kenya na no mahote kwĩrũĩrĩra. Kwa hiyo sisi tungependa kuwarai wazazi wetu watupe fursa na nafasi tuweze kuwa na kipande cha ardhi, hata kama hawatatukatia wala kutupa, watupe nafasi, watuonyeshe angalau sehemu ambayo kama mimi kijana nikitaka kutoa chakula ama kupanda miti ninaweza kupanda, ninaweza kuotesha mazao yangu. Oko wina eke mwe gakuota nikajiganete nigetha thie hote go practice uria tuonetio thukuru na nigetha ona ni mwenyewe hote gwikuria. Oko ni ta muti ni nguhanda no uguthie kuhandira ku muciari aguthie erugamire na muti ucio aige ni muti wake kana ate mai ndekuririkana kuhanda no ta ndi mbeu njithi ni ni nguhota oko ni ta muti ucio ni nguhota kuutunza. Rĩu marathiũrũrũka kaunti-inĩ ciothe magĩthomithania kĩhoto gĩa kwandĩkithio kwĩgwatĩra mĩgũnda, magĩka kambĩini ya atĩ mũcemanio-inĩ ũyũ wa kĩmabũrũri wa kinya arũgamĩrĩri nĩ makahota kwarĩrĩria na gũkinyanĩria kwa ũma wa andũ ethĩ na atumia nĩguo matacũkie makinya ma kũgitĩra ũthũkia wa rĩera. Hakuna flow ya pesa kama kitambo, na unaona tunajaribu kupigana na hii climate change, watu wajaribu kufanya agriculture juu sasa kama watu wote watatoka kwa mashambani wakuje town, nani wata practice zile agriculture? Hakuna mtu ata practice. Ona mĩciĩ mĩingĩ nĩ yorĩte mũno, ona ciana nyingĩ irorũra gũkũ taũni nĩ tondũ mũthuri rĩngĩ nĩ anyitire mũgũnda ũcio athiĩ endia na ndinahusicwo hau akĩendia mũgũnda njuge nĩ ndetĩkĩra, nĩ tũiguithanĩirie na mũthuri wakwa mũgũnda ũyũ tondũ twagũrire nake rĩ, nĩ tũiguithanĩirie nake na ciana citũ nĩgetha mũgũnda ũyũ twendie tũgakũria ũndũ ũngĩ. Rĩu niĩ ndĩ mũtumia njokaga kũmenya mũgũnda nĩ wendirio na rĩngĩ mũthuri athiĩ mburoti na kũu na acaria gacungwa na kũu, niĩ na ciana ciakwa tũkorĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kũngĩ nakuo waki wa demu ya Maragwa nĩ ũrĩkĩte na rĩu aikari marĩ na mwĩhoko wa kwanjia gũteithĩka na maĩ macio ica ikuhĩ. Demu ĩno ĩrĩa ĩrakirwo na mũigana wa ciringi mirioni 800 ĩrehokwo gũkorwo ĩgĩteithia matũra marĩa magũmagĩrwo nĩ ng'aragu kumana na ũnyihu wa mbura. Victor Kenothia nĩwe wĩna riboti ĩno. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩ kũmwe aikari magũmagĩrwo nĩ ng'aragu kumana na riũa inene na wagi wa mbura ya kũigana, kuona ti kũndũ kũingĩ gũkoragwo na maĩ. No thĩna ũyũ rĩu ũkirie gũkinya mũthia thutha wa demu ya Maragwa Bulk Water ya mũigana wa ciringi mirioni 800 kũrĩka. Aikari a Maragwa rĩu makĩoneka gũkenio nĩ tabarĩra ĩno, makiuga marĩ na matanya ma kũninĩrwo thĩna ũrĩa matũire mainaga kwa ihinda iraya. Imarima marĩa mekuo gũkũ taũni twenjagĩrwo irima rĩa maĩ na kĩoro kĩ hakuhĩ. Maĩ macio nomo tũnyuaga, maĩ macio nomo tũthambagia indo namo. Na tũrahoya Muswasco wĩingĩre na ũke taũni na ũke icagi-inĩ tondũ by the way nginya na gũkũ andũ maranyua maĩ moru. Nĩ ngenete mũno na ndĩroiga kambuni ĩno ĩthiĩ na mbere hamwe na ndemu ĩno tũrenjeirwo haha, nĩ ĩgũtũteithia mũno nĩ ũndũ wa kũrĩma na maũndũ maingĩ thĩinĩ wa Maragwa. Ona kũrĩ ũguo nĩ kũgĩte na ngucanio ya kambuni iria iheanaga maĩ thutha wa Maragwa gũturanĩrwo na mũciĩ wa Murang'a kana Mũthubarĩ. Tũtingĩenda gũkiritanio na Murang'a. Murang'a nĩ ũcoke Murang'a. Ithuĩ reke tuikare ithuĩ ta gũkũ gwitũ kwĩ Maragwa rĩ, tũheo municipality witũ ithuĩ enyewe nĩgetha tuone warariĩ na nĩgetha Maragwa itũ ĩkũre. Tũtige gũkũria mataũni mangĩ tondũ tũrakũria mataũni mangĩ ithuĩ Maragwa tũkarũgwo nĩ Keno, tũkarũgwo nĩ Murang'a, ithuĩ Maragwa tũtigĩtwo gatagatĩ, twĩna thĩna mũingĩ mũno. Ithuĩ tũngĩenda ithuĩ matũhengere witũ Tondu nituiganite kuheo witu. Wa gatatu ni turenda kwira His Excellency Dr. Kang'ata, mbeũ njĩthĩ gũkũ nĩ yagĩte wĩra. Mbeũ njĩthĩ gũkũ tũkĩrora gũkũ sewage ici cirarutwo, sewage ici cirathondekwo nĩ andũ nĩ kabira ya Kĩbĩra, na gũkũ tũre na gũkũ gũtirĩ andũ marathondeka wĩra gũkũ. Ithuĩ tũrenda mbeũ njĩthĩ ya gũkũ ĩheo wĩra. Ma MCA nĩ marore ũhoro ũcio nĩgetha ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ tũheo wĩra. Nĩ ndũgamano ĩmenereirio nĩ mũingĩ makiuga bata wao nĩ gũkinyĩrwo nĩ maĩ. Ndiikarĩte haha atĩ ngĩre ciaca cia maĩ handũ gũtirĩ maĩ ndĩrahũra, no niĩ kĩrĩa ndĩrauga rĩ, njũkĩte haha kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩiguire atĩ kwĩna macira matwarĩtwo igoti-inĩ ma maĩ, na macira macio ma maĩ angĩkorwo mbeca icio mangĩratwarire mangĩratũheire maĩ matheru rĩ, andũ acio marahũrana, ithuĩ tũrahoya o mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩtũhe maĩ, ũngĩkorwo na ũhoti wa gũtũhe maĩ maragwa na atũhe ciwa, ithuĩ tũtirĩ na haro na kambuni ĩyo. Tũrareherwo maĩ maya haha nĩ ũndũ wa kũmahũthagĩra ithuĩ ene ona arĩa maragũra mboga citũ haha na ciana citũ, na kũhana ũguo rĩ, githĩ ti kĩrathimo? Githĩ ti kĩrathimo? Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Riboti ĩyo kuma Maragwa nĩyo tũgwĩkĩra nayo gaturumo mohoro maitũ ma mũthenya ũyũ wa Jumatatũ. Tũgacokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ na gũtwĩhokera mathaa maku tũkũmenyithie marĩa mahanĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ na nginya kũngĩ thĩinĩ wa thĩ. Ũgĩe na ũtukũ mwega. Stanley Kinyanjui nĩwe tuma nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko. Arĩ Mũriũki wa Mũcoki. Ũcio nĩ mũthenya wa kerĩ, tũcemanie rũciũ thĩinĩ wa Taũkĩrwo. Gĩa na ũtukũ mwega.